Thirikari ĩrĩ na kĩbarũa kĩritũ kũiguithia mũingĩ wa matũra ma Watathi, Kanju Kũgataĩ na Gathaitĩ gwĩtĩkĩria ndemu ĩngĩ yakwo mĩgũnda-inĩ yao thutha wa mũmbunge wa mwena ũyũ Elijah Njoroge Kururia kũnyitanĩra nao harĩ kũhũra tabarĩra ĩyo. Nĩ inyuĩ mauga mũtikwenda ndemu ĩngĩ gũkũ? Akĩorota thirikari na njĩra nene nĩ gũtiganĩria Gatũndũ ya rũgongo harĩ ũthii wa na mbere, Kururia augĩte ndegwĩtĩkĩria tabarĩra ya kũguna icigo ingĩ gwakwo mwena ũyũ, akiuga na ndemu ĩrĩa ĩrĩga gwakwo ndĩkoretwo ĩrĩ ũteithio kũrĩ aikari. Thirikari ĩimĩte Gatũndũ North nginya birth certificate, nginya ofisi ya mĩgũnda, nginya thibitarĩ, nginya igoti, nginya university, nginya college. No mabilioni ma kwenja mai matwarwo Ruiru na Juja icio nĩ ironeka. Augĩte thirikari ĩrabatara kwamba gwaka barabara iria itagerekaga mwena ũyũ, gũtambĩria andũ thitima hamwe na tabarĩra ingĩ kũngĩkinya atĩ ĩrĩ na bata na kũguna aikari a gĩcigo gĩkĩ. Tũikare thĩ kũigua maũndũ ma kĩndũ kĩrakwo gũkũ kĩngĩ. Twambe twakĩrwo bara citũ ciothe, twambe tũrĩkĩrio Mau Road, tũrĩkĩrio bara ya kuma Marigĩ gũthiĩ Kandakomũ, ĩtũraga yakagwo nginya ũmũthĩ. Twambe twakĩrwo bara ya kuma Gatũkũyũ gũthiĩ na kũrĩa Matara. Twĩ hamwe. Mũmbunge ũyũ augĩte ona thengia ya aikari gwĩtĩkĩria waki wa ndemu ya Karĩmĩ ĩno, maĩ mayo rĩu maranyuo Nairobi, Ruiru na Thĩka, o rĩrĩ matũra maingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ mathiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ thĩna wa wagi wa maĩ, akĩendekithia ndemu njerũ yakwo mũtitũ-inĩ wa Kĩeni nĩguo kũhe arĩmi kamweke ga gũthiĩ na mbere na kũrĩma. Ithuĩ tũtirarega maũndũ ma maendeleo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, no menda maĩ mangĩ na ndemu ĩngĩ Gatũndũ North yenjwo kũrĩa mũtitũ gatagatĩ ona mĩgũnda ndĩkũgũrwo. Twĩ hamwe nĩgetha andũ a Kanyoni na Gakoe kũrĩa gwitũ na Gacege na kũrĩa kũngĩ onao mone maĩ. Mũingĩ ũrĩ na matũkũya naguo ugĩte waki wa ndemu ingĩ mwena ũyũ nĩ ũgũcokia thutha mĩhang'o ya ũrĩmi, aingĩ makĩoneka gũcakaya gũthamio nĩguo kũhe kamweke waki wayo. Ikwenda kũgaya ndemu igĩrĩ, tũkwenda ĩmwe ĩyo njake, ĩwe ĩngĩ nĩ yakwo Gatũndũ South, ĩkũraga gwakwo nĩkĩ? Kana nĩkuo kwa Mũkũna Rũkũ? Kana gũkũ nĩkuo gwa Thĩni? Mũtigeke ũrĩa gwekirwo ndemu ĩrĩa ĩngĩ, tondũ andũ arĩa marĩ harĩa mbere nĩ tuonaga ta he kanyamũ marĩire, tondũ mũndũ ũmwe ndangĩrwo mirioni 60 na mũgũnda nĩ tũiganainie rĩrĩ 10. Tabarĩra ya ndemu ĩngĩ mwena ũyũ nĩ ũmwe wa mĩbango ya thirikari ya gwaka ndemu 100 guothe bũrũri-inĩ nĩguo kũgacĩrithia mĩhang'o ya ũrĩmi o ũndũ ũmwe na kũnyotora Akenya arĩa nginyagia rĩu matakinyĩirwo nĩ maĩ matheru ma kũnyua. Gũkũ gwitũ tũreheirwo irio maita maigana, ĩgithe ti kũheana tũraheana. Mĩkorobia ĩno itũ mũraigua ĩkĩrwo hata ĩkĩgũra ta mai ya therũ-rĩ, agatire tũhũnagia, tiyo tũrĩhagĩra ciana citũ thukuru nacio. Niĩ ndauga ndemu ndiramĩenda gũkũ gwitũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Watathi, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u.